Munini wa President Rigathi Gachagua na baruthi wa Ngeretha Jane Marriott hamwe na maminista a ũgitĩri kuma Kenya, Somalia na Ethiopia magomanĩte kaunti-inĩ ya Mandera kũrugũria mũbango wa hamwe wa kũiga ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya. You don't just share a common border. Your communities living together are bound by a shared history and a shared destiny. You have numerous challenges together: drought, resource conflicts, armed proliferation, terrorism. But you also have so much that is good and positive together, and it is that we want this programme to help bring on. That project will go a long way in improving stability, peace, resilience, and empowerment of communities for our countries. Mamwe ma mathĩna manene marĩa makoretwo mang'etheire ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya nĩ hamwe na ũtoi na biacara cia ngungo. We have had significant threats related to terrorism in this area and other serious crimes. Kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mĩhaka-inĩ ya Kenya, Somalia na Ethiopia nĩ ikinya rĩgũteithia hanene harĩ gũkũria mĩhang'o ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya. This cross-border project will enhance peace and stability and strengthen socio-economic dynamics in the border areas among the three countries, Kenya, Somalia, and Ethiopia. Ithenya-inĩ rĩake munini wa President Rigathi Gachagua augĩte mũbango ũyũ nĩ wa bata mũno harĩ kũgacĩrithia thayũ mabũrũri-inĩ maya. A stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Any eruption, any disruption of peace in our neighboring states has serious ramifications to our own stability. Mũbango ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Ngeretha rungu rwa ũiguano mwerũ ũrĩa wĩkĩranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri ũyũ na bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, tũtekwa nĩ Wangũi wa Mwangi.